Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya athĩi a mũtu bũrũri-inĩ Ken Nyaga, onjoria aya nĩ makaire thirikari nĩ magoti ma igũrũ marĩa maugĩte nĩ maramahinyĩrĩria. Na igoti rĩrĩ twĩ millers tũtirarega kũruta mbeca, tũtirarega kũrĩha. Thĩna witũ ũrĩa mũnene wĩho ĩ nĩ gũtuĩka igoti rĩrĩ no ũrĩhe nginya kaũntĩ ithano ithathatũ mũrigo ũmwe ũtarĩ ũrakinya Nairobi. Koguo rĩu ndeto ĩyo nĩ ĩrehete thĩna na nĩguo tũroria thirikari tũkamĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũtangĩikara thĩ tũiguithanĩrie ĩ, akorwo nĩ mũrigo wakĩruta kũndũ ta Eldoret wa mbembe ũkarĩhĩra cess rita rĩmwe. Oho marauga magoti maya nĩ macũngĩrĩirie kwambatĩra gwa thogora wa mũtu, ũndũ ũrĩa nĩ mũtino harĩ bũrũri kũhũnia mũingĩ. No distribution license ĩgatũma irio itikahote gũkorwo ciĩ evenly distributed. Koguo ndeto ĩno thirikari nĩ ikare thĩ tuone ũrĩa tũngĩikara tũrĩ athĩi a mũtu na to ithuĩ ĩra affect nĩ ahũri biacara arĩa makoretwo me side ya irio. Onjoria aya maugĩte marĩ na guoya wa magetha ma mbembe gũthiĩ thĩ kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa bataraica na gũtũma arĩmi amwe matiganĩrie ũrĩmi wa mbembe. Na mũndũ nĩ arona akona rĩu nĩguo ahote kwendia mbembe yake wega no amĩendirie 4,000, 4,500 ngunia ya 90 kg. Nona rĩu na ithuĩ nĩ hinya mũno kũgũra thogora ũcio, koguo tũkuma haha tũthiĩ Tanzania na Uganda kũrĩa kũrendio kĩ raithi. Rĩu nona mũrĩmi ũcio ndangĩhota gwĩka atĩa kũrĩma, koguo no gũtiga egũtiga. Koguo ũgũkora thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtigũkorwo tũkĩhota gwĩ sustain in terms of food. Nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari na honge ingĩ nĩguo gũkinyanĩria ikĩro cia wagĩrĩru wa mũtu. The main staple food kana irio iria irĩagwo mũno nĩ ngima. Gakima ndũngĩnina wiki ũtarĩte, kana at least many families andũ aingĩ maybe in a week mekũrĩa ngima maita ta matatũ kana mana. Koguo we call it staple food tondũ nĩyo ĩrĩagwo mũno. Na thirikari nĩ ĩrongoreirie kũ make sure atĩ andũ ngima ĩrĩa ĩrarĩo gũkũ bũrũri-inĩ, one nĩ safe, mũtu ũrĩa ũrathondekwo nĩ safe kana nĩ mwega kwa ũgima wa mwĩrĩ, na number two wĩna nutrition ĩrĩa yagĩrĩire. Naguo mũingĩ ũrathingatwo wĩthemane na mĩtu ya magendo ĩrĩa ĩngĩmatiga hatĩka-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Na kĩndũ kĩngĩ gĩkoretwo gĩkuo mũno nĩ aflatoxins. Ũgakora rĩngĩ kĩndũ kĩu nĩ ta rĩu akorwo tuge nĩ mũtu ũra rejectwo na kũrĩa tondũ hena ũndũ ũtahingĩtie kana he ũndũ wĩkĩte. Rĩu na ithuĩ rĩ twagĩrĩirwo as consumers tũkorwo twĩ very careful, ndũkoe kĩndũ tu tondũ nĩ cheap, na nĩkĩo ndauga cheap is expensive. Marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa o mwaka kĩa onjoria thũgũrĩ-inĩ ya mũtu na anyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa mbembe na ngano. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.